Good, thank you. Tugethi na mbere na ndereti Ruciini twina MCA Njoroge andu aru iruma mwita Ukuuria ne makwire ritwa Ukuuria nundu wa uri ururagia nie nyenda kwaria mind yakwa itekwenda kumenya undu no mwe gakona ngoro theru aya hena mundu gwitwa atia hena mundu anjira ndikamugwete ritwa makamundu kagwete ritwa no tauga atiriri matire mara digazette no tithio ya land rate ucio ni uhoro wa ma no ona ta digazette ri matirariha ugo no undu umwe ni oru ni akone aretio ni no riu ri ko digazette ni process kamau no nginyetero Kenya Gazette nigetha yeherio na itwaro na itumi ugo riu ni procedure no gikagwo ni minister. Haya, Ukuuria is a great supporter wa youth. Yes. Kama umuririkani uhoro wa tournament ya youth a Githurai na Ruiru ni yamereire ngiri 50. Yes. Etagwo Ken Kifunja Githurai. Ken Kifunja ndameririkana tournament ondera neire na riu ni nyumutathakite ni ndi tayari. Yes. Haya, geithiria Elijah muno na ndire ndamenya wira wa nominated leaders ni uriko. Wira wa nominated leaders ni ghost workers etagwo wa Monica Kariobangi South. Nita sawa muno wira wa nominated MCAs ni akuihuririria atumia aria matathurirwo na ciugo huthu kana kwa kiama kiheo slot ciganona kuihuririria haria thutha wa githurano hatigirwo hena gap ini he mutongoria umwe wa Kiambu wa metete anga kiria ndigutinda ngicoka undi kwenda uturithia andu amwe Ruciini no kuri twatiri undu wira marutaga ti undu mateithagia ona itejo ciagirwo kweherio biu biu haya uliza Muhesh maja ya water companies zilifika wapi PC jehia kuma Gatundu no kwari kabuni cia maciari nyitanirio na igituka Kiambu water na imwe hihi igakona tondu tigana na ciraries na no irathi na mbere tondu andu ni mataruta wira handu hamwe no nginya maheo time makoro maiguithania tondu andu maruta wira kithiao no riu ni iria ndi responsible nayo ni ya Ruiru ya Ruji Wasco iyo isa ni raruta wira wega muno. Yes. Karani ati Njoroge mtetezi akia mutuguta murie wira wa ward admin ukoragwo uri ko thini wa ward na MCA niwe ubatie gweka oversight hihi akoragwo Karani gaku we MCA asa wira wa ward admin representative wa governor thini wa ward ni to ule ukoragwo na sifu akirepresent president thini wa sub location. Thank you muno ni ndona mundu gwito Wairimu ni weka wega ni wa Ndara na ndetikira gutarwo niwe he bata wa turehe mundu uri na ugi wa gatiba oke ataririe itici ciothe ithathatu tuthuranaga na tubatie ukorwo tugithura andu mari na ikiro ihana atia na tumathuraga makarute wira uriku nigetha tugigukora wita MCA tukamenya mathina maria twakurehera ni ukuhotana namo tugigukora wi mubunge tukamenya ati mathina macio twakurehera ni magikiro giaku tariu aucio auga wega muno na no nyende ona ni ututeithio guo uturehagiria andu mari twiraga turithuranaga atia turithuraga na no tutarithuraga na uguhe muhano mwe na itisi cito cia MCAs gwe county ndirathire county itagwo Machakos ndirakora andu a ward o monire ithui ni tuthure mundu wendagia cai mundu wendagia cai ni mundu na no athurwo na no atuike mutongoria kiuria ni riri athie thutha wa muthenya wa githurano ri ni ekuhota kuruta wira ucio wa muthuragira tau ni directive whip Kiambu utire MCA itoi na itoi uria athuritwo no njuge Wanjiku ni aheo civic education ya muthuranire tau no gwe muhano na Thika town Thika constituency mathurire mubunge utare wa kiama kia Jubilee Jango o magithurana moe ni mundu uria marenda marathura no matieyuragia atiriri athurwo aingira bunge ri arikaraga ku tondu independent maikaraga kuria thutha biu arikaraga ku handu maikaraga kundu na angiya guoko speaker ndangiona na no ukore ona ndari aria kiugo bunge uguo ri andu muthuranire andu mathomithio horo wa guthurana na mero wega wa ciama na wira wa ciama ni uriku na wira wa mutongoria tiga tariu handshake ni ragithukia maundu ma ciama riu ndungimenya riu ni tatwikia makimwe ni tukauga handshake ya mundu wiriga kuria thimu na ni mutongoria kinjira uria amenetwo kwao ati tondu ndathire njahi
Arahurwo ni kwa guthie njahi no uyu ni muthuri na njahi githiagwo kana uthoni ringi wikire muthuri maundu matari ma mutongoria tutige kumatwarira gutinda mu ati ndwathire njahi cia mundu riu ni kurumio ni kuhurwo hapana ndonyitanagira na andu niki woria handshake ndeuga ni njega muno ni ratunyitithanirie ni rarehire thayu bururi-ini na riu nego andu ni marakigwo kwina riera riega ria biashara handshake kiria ireka thina wayo ni ati ni ragiria riu wira urutwo ni thirikari uria yagiriire thai icio na kungiyo bilioni gutire mundu ungiaria tondu andu aria mairwo kwaria me hamwe mari othe ona me thirikari ni wenyewe actually riu naruta uria kuhana umuthi hakiri ni cia raia tondu ithu ni twaragia na raia moire opposition ni taruto tondu president na raia me kindu giki riu mundu uri ureno tari we opposition no ngaruto ogwo handshake ni njega no riu oversight ni kurumirira bia cianyu ciiko mwari ha magoti mongererwo bia cianyu kurithiaga mundu ungirumira no mundu wa opposition na ni makirire othe ugo ru turatura tatwikia maine kimwe thini wa bururi na gwo bururi ukigia thayu na gukihorera yes niki kiaga ona no nguria atiriri gwikona thayu na bia cio ciothe niki kiega nicigananio wira urutu uria kwagiriire ta mabururi maria mangi to ni kurutagwo na wira ukarutika thengio muno kururia mutirari ha suppliers ucio ni wira wa kiuria kingicokio wega ni governor no ni gukienda kuga ati kungikorwo uhoro ucio ni uhoro wa ma andu suppliers ni magirwo marihwo tondu mangia kurigwo gukuya na kindu gitagwo pending bills cithi iguru muno na county gukorwo ina mathiri na ti wega gwaku kai kuna graduation ya Kasoba ni kuri andu aria othe marari Kasoba ni twamahire courses na gwitu turamarutagira thukuru-ini itagwo polytechnic turambiri haria Githunguri Ruiru kwina polytechnic njeru iretwo Ruiru Township Polytechnic na ona megukigraduate na course iria mundu aithurire nigetha athie akiurie wira ogwo ikwo yes ni andu taiga na graduate gwako kwi andu county yothe Kasoba ikoragwo Ruiru iria nyingi tondu wodi iria ingi ina maigano na gwako ukoragwo na andu 240 na kuria kungi gwi 50 na 70 ogwo ni undu mwega ucio mwekaga ni undu mwega muno tondu muthenya milioni 2 ati tio muthenya ni umweri irari milioni 2 twaigua ni makirikia ku graduate ni kuga ni yathira na cibo huthu system mukoretwo mugikora ari undu mwega ucio akuthira mbeca cia county guthomithia andu andu 5,000 o county yo na makire mandu milioni 1 ni wakinyihia andu acio kothi na mathire gwithondekera na muturire wao na niki undu ucio huragwo uguo no huriru no njuriri horo wa mbeca kana ni ciagiriire no ni kiria ndirarwanire to ndiko mwena wa mbeca andu a ni mathomithagio ni mara graduate ni macenjetie maundu mau magiro macokiro ni minister wa finance haya thengio ni kurikia turarikia irungu wa kogi aranjira ngurie kana kuna ari wega magavana magatongoria makiria ta muigire to ria kurendekithio gutiagiriire tondu ni gukorwo menyerete muno tariu ngirora ni ngiurio muthi njire wanji kuria rithuranaga ndukana thure governor rita ria keri governor ni athie tamu imwe athiete tondu angimenya tariu county ha itagwo Murang'a tondu ni ngeragia na MCAs governor wa Murang'a andoyagira nginya MCA thimu to ni amenya ndai na wira wao hihi ndarakirugama ringi riu mundu amenya ndararugama ringi ri ndagiruta wira wega akarikania haya Rose Karimi Kihoti Rose Karimi arauga say hi to Mheshimiwa Njoroge support him tuthie referendum na andu maheo githomo nigetha andu mamenye magithie guthurana makamenyaga meguthura mundu uhana tena wira wake ni uriku kabuni cia njuire Ruiru kunyarira andu kwaga mawira andu kwaga nginya attachment ta adresi undu ucio tukirikia nguga ati uhoro ucio thirikari ni rarora wa kambuni ya Angels na ni mekwiritwo aruti a wira ma report umuthi magerie kuya andu aria mekuhota kuya umuthi mathi makimoyaga uguo no kiria ingenda kuria thirikari ni ati makambuni maya manene marandika andu ingi tondu kwina makambuni marandika andu ingi gukira thirikari yenyewe ona korwo no mawithirwo taxes kana maki import indo cio makiehererio no gukorwo gwi kwega muno na nguhe mwano na bururi wa Dubai mahingurite kindu gitagwo Freeport ni kuga ugatua Dubai ni ko center
ngari no irutwo Japan irehwo Dubai free uguo gutua ku ni kuo thoko iri andu acio marorwo makambuni matige kuninwo tondu maninwo wanjiku ni kwaga wira na ndigukiriganirwo ni kuga ati umuthi ni mweri 11 no thiku ithatu tu Kenya yothe yambie go celebrate Valentines na ithui nitani riu ndi Njoroge twitani na kiama kia Bright Future tugakorwo tugika Valentine kuria Ruiru na nie ngakorwo tukihe mutu na irio cia kuria atumia na athuri aria akuru mundu wothe ukiritie miaka 70 ni moyo haria tucamanagia Ruiru thutha wa spinners au no tugathie tumonie ni tumendete na tumonie ni ya Kenya na tumonie ni andu aitu na yo kirehe mundu ukakinyongerera mutu bagiti imwe ngira tukamahe mutu undu ucio ni wangenia muno gwiciragia kuga mahua ona ihua ni tukamahe ihua na mutu no mutu niguo wina bata mutu na gacukari ni naguo ni Thursday ni Thursday naguo Friday mugage ukahare ya Sharks Palace kia Burudi Kogoyo ni naga tukirikiriria kiumia kiu na njira iyo eke guthomera imwe ya mundu reto ani kuma Ruiru ajira MCA ni arashira wega ekindeire atongoragia na gwitigira Ngai koingi na uhoreru muingi that's a good product asante ya Jesus Winner Ministries Winner kuo thoma kana ni aratakwa muno itana thuro ni ku ndandikitwo wira wa kuhura piano ni aratakwa muno ndari pianist mbere ndahurite wira kuna Nuru Gizani Jiam ngirikia Jesus Winner Ngai akindeithia ngiona wira so I'm a professional pianist ini nitore gwetari mo tuhurire Ruciini ini tukirikia ri ugitua kwigweta ri ugigweta we mundu wa muthemba uriku ndi mutongoria uraingirire utongoria-ini o riu na hau nginyite ni Ngai unginyitie na ndiri godfather ni Ngai undeithagia na ndikiri guoya na no ngiende gukwira ati uguo ndiratongoria ndona ndongoretie wega na haria ingihitia no andu no makindeithie tondu gutire mundu perfect na ningijokagiria andu a Ruiru ngatho muno tondu tigani andu a Ruiru ndingiikarite haha ingire toro kana ingire handu haria hangi so thank you very much andu a Ruiru na mundu ukunjuragia ka no ndirarugama gite kia MCA 2022 ni ndaugire ngarugama tamu imwe ino ndirarugamire ndigire mwana kiongi nake agitindike tamu ingi agikenda kunjokeria no wanjokerie uguo 2022 ndirarugama MCA gatigira mwana kiongi nake akitongoria second ithatu waigate nduri na Godfather helicopter no roneka nayo ni yao nikiure ikoretwo gikiurio muno helicopter yo ti yakwa yo ni wanja tutigukiria hau umuthi no ti yaku na ti ya Godfather Godfather ndiri okanyona thiini wa helicopter either ni ngukiriheire gutonya kana ni mundu ukuhete ni maundu meri no ni ngukigura yakwa Ngai andeithia kabisa asante sana thank you muno na twendete INooro na INooro TV na ningwenda kuria andu othe monaga INooro TV to ni matuhea ndeto iria ciagiriire na ni tukena andu munyitagire a Ruiru na njire andu a Ruiru thoko ya Ruiru ni irarikire phase 1 turaka phase 2 riu meterere riu twake phase 2 andu awatara meterere twikirera mi furugoso mekire twikirera mi matawa ma bodeni ni governor njitire ya head date ya ukatuhingure matawa mau governor baba yao na ndimucokerie ngatho tondu nyanyitagirira ward yakwa ya Ruiru na tukaruta wira twi hamwe wega aya asante thank you muno etagwo kururia kana Elijah Njoroge niwe MCA wa biashara ward iria iri thiini wa Ruiru na ni ndiganirwo kuga ni ndi interest Ruiru na ti cia kurugama cia kwa kuu ni cia kuigirira tukwamba kuinirwo thutha ucio Njoroge wa Githiji mekorwo na Bishop David Thagana magitũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũramata mĩciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma guo.